Nitwacokereria murori wa Driso CV ni kireka ria keri ria tafarira itu ya gucoboria turi nake Bishop Stephen Idahi kumo kuria mwena wa Gatanga toria gumenyithirie ni Murang'a County thini wa kanitha wa Gardens of Joy kuria koragwo agitungata na niage kunyitaga ugeni thutha wa tafarira aikwira muthenya wothe wa kiumia no uthio thome nake na atuike kirathimo thini wa muturire waku hiwe ni uritwo ni mwihoko Bishop uri na kiugo kia mwihoko kiugo kia mwihoko na kiori andu aingi ni moi horo wa kugia na mwihoko no kuri na mathina matatuheaga kanya ga kuona ta kwina rucio ni gutumanaga Bishop no cio ni muturire hindi iria muturire watumana ri kiugo giki kugia na mwihoko ni kiagaga vari reke ngwire uhoro uria wama no horo uria utangithira ni ati ithui gutire mundu uturaga ni undu wa hinya wake ithuothe tuturaga ni undu wa gutuma wa gukorwo tukoragwo tukuitwo ni moko ma Ngai ti besha ti hinya wa mundu ti uge wa mundu ona ti uhoti wa mundu tuturaga na nikio kuona andu membia ni makuaga na ona mundu akorwo ndari wona korwo na gathi confit mugwanja gutiri undu uri karikagerio ona uri ratha makathe yothe tiga Kenya the yothe onake wario wake ni buti no uri omwe inya gwa ithathu gutiri itathekwo gutiri handu hangi mwisho wa mundu wina nyama na thakame ni kaburi no ni tugia na mwihoko thini wa Ngai na riu ri kiria mwathani Ngai araiga atiriri na ni hau niho ngwenda tuthome ujitikiri tuthome kirikaniro na gitumi kiria kiratuma njarie ni tondu andu aitu no makue ngoro na andu aitu no morwo ni hinya na mandiko mekuga atiriri ati thini wa buku ya Isaia 43:18 no riri tigai kuririkana maundu maria mahitukite ona kana mwicuranie maundu ma tene atiriri nengwika undu ungi mweru na oguo ugukunuka oro riu na ni mukwio wionera giki kiugo ni Ngai uraheire na arahe niguo njukenjeririe mundu uria mutangiku ngoro tondu ciugo cia Jesu we akiaria mwenyewe aigire ati mutikae gutangika ngoro ni mwihokete Ngai na ndirira kwarira mwiroreri wakwa umuthenya wa muthi ndimwire niguo ni ugereire maundu maritu ona ni wonete maundu maritu na bururi witu ni ukoretwo na maundu maritu o turia ngugite te ukavere ri ngiamba kwirera na mwihoko kuria indo iria turiaga ri ona muthamaki wa bururi wa Kenya hindi aratangathite disaster ya king'aragu ni tondu ni kuritu irio itirakate itironekana ni nyihu ona riu ningi mbura no ndegu na no iregeire iguru na andu ni mahandite no na kimera gitu ri ni kirathie ta turona maitho maratuonia no kiure no twina mwihoko kwi Ngai tondu Ngai ucio uratuheire gia kuria hindi uri rori kimera kiorire ri niwe wikarire gite ona umuthi ni tondu Ngai ndagarurukaga igani ni umuthi rucio nginya tene na tene na riu niwe watwariria twira atiriri tutige kuririkana maundu macio ma tene maundu maria mahitukite ni mahitukite tondu ni aroka gwika undu mweru ni aroka eke undu mweru na kuririkana ati ni turahuragwo ri kuririkana ati biashara ni irathukite ri kuririkana ati maundu maria ati muci wakwa ni ugwite ri na shanda kwira atiriri muthenya wa muthi njeri ati kugwati undu ta guikara hau ugwite uregete guki no ugwe ni na ungigwa ni kawaida kugwa ni kawaida no ni atiriri gukira nikuo kwina bata kurira hau undu mundu ungigwa aikare hau thiri ucio niwe muhote tobe tucoke haria turore Bishop nyambe gutwe na miario hari haha mwihoko na mwihoko kuringana na mawoni makwa ri ni ndona kairatwarana na witikio ati hindi ria wetereire kindu wina mwihoko na wina witikio
ati kindu kiu ni gikuhanika ta njira atiriri mwihoko ni udipendaga na witikio niguo mundu age maithori kana mundu ri kaingi na kaingi ni endaga kindu arona mundu wa kawaida wa mwiri mundu wa kawaida no riri kiu arona ri ng'ombe ya mutumia uria wendete gukama iria ri ina mbegu ri akoragwo agikena ni to ni regerie ng'ombe yake mweri kenda yathira ni gwika atia ni gukama iria ri ngaingi ni guciara kame korwo hatari nake he mundu ungi wendete iria ndakamaga na ndendete ng'ombe no ni endete ki iria no ni oye atiriri nie no muhaka nyue iria anyua iria na witikio kiundu ati ng'ombe yake ni guciara iyo ni powerful no ni atiriri ni nditikitie ndinginyua cai uteke utari iria ucio ni witikio wake na ndanyua na riu riria Ngai arathimire mundu witagwo Muyahudi ri nyambe mucokie thutha nini ri Ngai amurathimire akimwira atiriri na ningakuhe bururi wa iria we bothi wa iria na nyama na reke ngwire undu umwe Muyahudi angioka Kenya ono mutume Garissa ndagetekera kuria githeri akaria nyama na nyue iria na ria uki tondu icio nicio erirwo no ni Ngai ni ehitite na ni igire atiriri ndakae kunina mundu na ng'aragu icio ni ciugo ciake ndakanina mundu na ki na kugu tutiriraga ona mwana uria wetagwo Shukura onake Ngai rimwe ri ni ndiyuragia tondu ta riu he murata wakwa na ni wega kugweta kwenda gucokia thutha hanini he murata wakwa ni Ngai no ige ndakanina mundu na ng'aragu no he mundu ndungata ya Ngai thakame yake iraitikire ta ya nyamu na nikio andu matukanagirwo Bishop ni tukwenda tuthererie haha ciugo cia Ngai ni ciama na gutire Bible yugaga niri era na riri ikoragwo ikorect reke ngwire mundu ri o kiria gikangua ni ngakua one day one time ndigakonde muoyo na ni ngakua na kiria gikanjuraga ni Ngai ui hau ni ongukaga na kimoko-ini ma Ngai reke ngurikirie ngwire atiriri na ona ira ndiraragia uguo na hwae ndirathire mahoya ni ndirathire ngira mutumia umwe murwaru tukeri nake ndiramuhe ciugo icio andu riu guku mekiritwo guoya ati cancer mundu arwara cancer ndangihona no reke ngwire ira ndari na tware mathiko-ini na turathikire mutumia urare murwaru cancer no ti cancer iramurire aroragirwo ni murimu ungi no tukiaria ri no tuge ati cancer niho iramuraga kana uragaga andu no reke ngwire uyu ni guoya wa andu ogi uyu ni guoya wa andu aria mendaga gutura mariaga andu ni ati murimu murimu uria ungikuria kwena mwihoko ti cancer tondu cancer angikoneria mundu o to ria mundu ari akuaga ni kurio ni nda gikuo gia kurio ni nda ri na gikuo kia cukari ri na gikuo gia cancer ri ni kiriku gite gikuo thank you muno Bishop I am telling Kenyans tiga ikuhingichwo thi murimu uri utumaga mundu athame thi ni uria Ngai arehete na wa gukuruta thi thank you muno wa gukuruta ki thi ti kiria andu maroiga kuri andu marwarite cancer na ni mahonete na mararuta wira miaka mingi thutha wa kurwara ki kuti cancer yuraganaga ni Ngai bandiko maigite ati thini wa buku wa Samueli wa mbere 2:8 ni Ngai uraganaga na ni wotuma guturuki muoyo ini tondu akoragwo Ngai na kuri na mwihoko Bishop hari mundu wothe murwaru hari mundu wothe ukwireirwo hari mundu wothe urwareirwo kuri na mwihoko wahota kurora mundu wone riu uyu mwathani ri ni gutobora tugaga ndwari nene tigukua riu ningi ni kuragia na uragani muingi Bishop otora tukugite thini wa gicunji gitu kia mbere ukona andu ni maroragana kinya gi family ukona mundu agithi
rĩngĩ ũtungata nĩ oragĩrwo barabara-inĩ ti atĩ Ngai ndakoragwo amenyete akoragwo oĩ na rĩngĩ kaũndũ kau gekĩkaga arigĩrĩrie mũndũ ũngĩ tondũ kwĩna mwĩhoko kana ekaga ũndũ ũcio ena gĩtũmi gĩake tondũ kwĩna mwĩhoko no nĩtũgũkĩhoya Ngai tũtige gũkua tũrĩ andũ ethĩ ũguo Ngai atũhe kana ngoma tuhoe Ngai ngoma nake atigane na ithuĩ thengio mũno Bishop tucoke harĩa mwĩhoko-inĩ ndĩrenda kwĩrĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ o toguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra tũtige kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte there is something on the way coming kũrĩ ũndũ mwerũ wĩ njĩra-inĩ ũroka ũkĩte nĩguo tuĩke ũteithio waku wĩrĩga kũhunjio gũkũ ĩ we mũndũ ũyũ mũrwaru rĩ kũrĩ ũndũ mwerũ ũkĩte wĩ njĩra-inĩ nĩguo ũhone ũkenere ũtũũro we mũndũ ũraciarithĩtie kana ũrahandĩte na nĩarona kĩmera gĩake tarĩ kũra kĩrora ndĩrenda ngũmenyithie kũrĩ ũndũ mwerũ ũkĩte ũtige gũtinda ũgĩtangĩka kũrĩ ũndũ mwerũ Ngai ekĩte atĩa areka nĩguo agũcokerie mwĩhoko na agũtware na mbere we nawe mwana ũrathiĩte ũraigua ndũrĩ na mwĩhoko wa maica nĩ tondũ gĩthomo gĩaku nĩ ũrothakĩra ndĩrakwĩra kũrĩ ũndũ mwerũ wĩ njĩra-inĩ ũroka nĩ tondũ Ngai ndariganĩirwo nĩwe o ũrĩa kũhana kũkinyĩte hau Ngai akĩenda ume hau ũthiĩ ngathĩ wengĩ nĩguo mũgocage thengiũ mũno Bishop Kenyambe ngũtue na mĩario tondũ no wega njũrie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ njũĩ mwĩroreri maũndũ rĩngĩ maramũhĩahĩa no ndĩmũrĩirie haha nyambe ngũrie mũndũ gwĩtwo Bishop hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mwĩhoko nĩ aiguaga hĩndĩ wĩrĩga kũhunjia gũkũ no kauga atĩ Ngai ndangĩkũhe kĩndũ agũcokere Ngai ndangĩkwenda akũmene kĩrĩa ekaga rĩ nĩ akũhĩtũkagĩria handũ ũcoke wĩna handabu nĩ akũrwaragia nĩgetha ũmenye nĩwe Ngai nĩ akũharagia nĩgetha ũmenye nĩwe Ngai nĩ akwagagithia riri nĩgetha ũkamenya riri ũcio tirio nĩwe ũheanaga thengio mũno Bishop kũrĩ andũ morĩtwo nĩ mwĩhoko mena mbeca matirwarĩirwo maikarĩte maica mega mũndũ ta ũcio rĩ ũngĩmwĩra atĩa wĩna kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ ndamwĩra tiga kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte kwĩna ũndũ mwerũ Ngai areka ũrekĩka mahĩndĩ momũ no macoke muoyo niĩ ngwĩciria ndikũria ũndũ ũngĩ na matũre rĩ ngwendaga rĩrĩ tũkindĩre ũhoro ũcio atĩ mahĩndĩ maya hihi rĩ no macoke muoyo kĩũria kĩnene mũno nake Roho wa Ngai arakwandĩkĩra atĩ riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte tondũ niĩ na niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũrarĩ kwĩra ũmũthĩ rũciũ no ũrĩa ũgũtũra na aragũcokeria agakwĩra kwĩna mwĩhoko nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ uguo ũhoro nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ũhoro ũcio nĩguo wa bata na ngũrĩkĩrĩrie na gũkwĩra atĩrĩrĩ ignore whatever other people are saying kana upuuza tigana andũ ũrĩa maigĩte tiguo tigana kĩ na andũ uguo just Jesu rĩmwe nĩ aiginoire akĩagũthikĩrĩria akĩraria ndakwĩra atĩrĩrĩ raria mĩario ĩrario nĩ andũ tiga kũmĩhe thamana mĩtue ya tũhũ nĩ tondũ we ũratũũra ũrĩa Ngai endaga na we ũratũũra kũringana na wendo wa Ngai na ũgũtũũra mĩaka ĩrĩa Ngai endaga ũtũũre gĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai tondũ nĩwe ũrahota gwĩka ũndũ mwerũ nĩ ũgũtwekũra he andũ namba ya thimũ ũhoro ũcio ũikare ũguo rĩ rĩu niĩ Ngai akũrathimĩre kamwe kau o tũikarania na kau Ngai atwarĩria kiugo kĩa mwĩhoko ona rĩu ngwĩre atĩ gĩa na mwĩhoko na weterere Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ na gũtiramakania harĩ ũrĩ rĩu na gũtiramakania ũkinyĩte ha na maũndũ mahorokete nginya ha tondũ Ngai ahota gwĩka ũndũ mwerũ Ngai akũrathime mũno marĩtwa makwa nĩ Bishop Stephen Ndai nyumĩte Gatanga ngĩhunjagĩra kanitha wa Gardens of Joy na rĩu ndungataga mwena ũcio wa Gatanga Ngai amũrathime nĩngwenda kũgeithia na kwendera mahinda mega endwa akwa othe andũ atungatĩri arĩa tũtungataga nao mwena wa Gatanga na rĩu ningĩ ona andũ a kanitha wa Gardens of Joy na mũririkanwo nĩ Ngai na mũrathimwo na thiĩ na mbere kũrũmbũiyo na mũtũrie mwĩhoko
Amen. Kurathime. Omothe Amen. omothe nĩ wandutania na nĩ ndakena Amen. nĩ ũndũ wa kwarĩria mwĩroreri witũ na ũkamũhe mwĩhoko Amen. tondũ either mwaka nĩ kwambĩrĩria wĩ gatagatĩ kana nĩ gũthira ũrathira mahinda mothe mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ mũndũ nĩ ũkũrara toro ũgĩciria tondũ wĩ mũndũ no waririkana kwĩna mwĩhoko ukamenya maandĩko ma Ngai marauga riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte nĩ tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ hihi ũndũ mwerũ nĩ ũramenya nĩ ũrĩkũ kĩndũ kĩerũ ndũĩ gĩkorwo kĩhana atĩa nĩ kĩndũ gĩtumĩtwo gĩkorwo na iratathi na kĩrĩ thĩiniĩ handũ ũguo ndũĩ riri wakĩo ũhana atĩa ndũĩ nĩ kĩndũ mũthemba ũrĩkũ ndũĩ kĩharĩrĩirio kĩhana atĩa ndũĩ gĩgũka gĩkũgũthe na surprise ĩhana atĩa no ũndũ nĩ atĩa wĩikare umenyete ũriganĩrwo wambe ũriganĩrwo nĩ tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ na ũtangĩriganĩrwo Ngai ndangĩũka gwĩka ũndũ mwerũ tugaga gũtirĩ kĩmwambĩrĩrio bishop gĩtarĩ mũico wakĩo ngeithi ũtwarĩre andũ a Gatanga nĩ twakena mũno makĩria na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra itũ ya gũcoboria mũthenya wa ũmũthĩ gwa Three Stones TV gũkũ muoroto witũ arĩ gũcokia rũĩ amũkaro.